no mutimio wa nyumba no itu ale no itu ni ndira kwira andu acio ri ni kunda gutuma cia ruto aroro ya karamu Cecily Mbarire arandika irumi 27 yararuma Uhuru wa Kenyatta akimurore mundu wa kuri akimwitaga murevi na maundu maria mangi na turauga ni sawa rigu cio ni jagirwo na gwikata nake ucio gwitwo Susan Kihika manyitanye na muthuri wake biacara ciothe cia Naikuru nio marutaga na Kalenjini makihura nyumba itu egithira thibitari wi hau wetagwo Memorial ni matunyire andu a Naikuru marenda riu kuoya State House ya Naikuru ithamio moya hau make mukawa andu aitu makihurwo niwe wikaraga thi na andu a Kalenjini kuga ati Agikuyu ni akabira ucio ni akunyanire andu a Naikuru akunyanira ruriri rwitu ni mutimia uyu urenda ajikia nake ucio gwetwo gavana gwetwo Iguru Mwea kwena muchere ulimetwo ni andu a Mwere wa Mwea utuire thito Ruto aranyitana na ya biashara ICD ararehe muchere kuma Pakistan muchere witu withito ndu mundu wa kugura arimi Mwea na gukwa marakwene thina wa Iguru ndangiaria aturaga na Ruto amuhuragira ruhi akiuga gore mundu mwega ucio ni akunyanire andu akirinyaga murenda njikia thina andu acio ruguri nguria atirika ngethe ni kuga tondu ni atimia riu mahura ruriri makirego ni ruriri marahura manyitani na Ruto kunyarira nyumba itu matwendetie kwa Ruto marauga Ruto ni mundu mwega muno acoketa kukirinyaga ni ni arimi Mwea mathira gavana ni mundu wake maturaga nake ona gitege gitunyo ni eriirwo bae kerirwo andu aingi muno njigua athiete nginya gathambio nginya magego akagurirwo nginya irinda negetha oe giti aturaga hau andu a Mwea no guthira marathira nguria atirika ngethe ndi mutongoria ri andu a Naikuru mandirira ri andu a Kirinyaga mandirira ri andu aya ru mandirira ri ni rigathi Gachagua jairu no gwikate njagirwo gukirira andu acio manine nyumba itu to ni atimia haya tukerekia kia mwisho mweshimiwa mweri uyu ni gukorwo na kiririkano hiki ya maandamano finance bill nero kama andu maingi ongiariria yuthi umere atia tuna ndeka igire turikia ariria mbeu njithi ni diura nizugikara thina tongurire angiturikanire no ni njui ni kubangitwo barane na muno ya kuhura ciana icio na ni njui ni kubangitwo ni Mukomeni na Moses Kuria kuhuthira maandamano macio kuhura biashara cia Gikuyu na Embu na Meru nigetha tuoneke turi andu oru na ndu twatheke uge ni Gikuyu kirarwa na Gikuyu ni ndiura tugwika no kahinda gakinya no tugicira ni tukwararia na andu aitu no finance bill ya 2026 ni turamirega na ndirera kwira andu aitu marore mumbunge wothe ukamikiria kura kwanza re maikirie 2024 machoke maikia 2026 iyo ni njira imo ya kuinuka na ni ngwenda kwira andu aitu magaikara mari maitho moekara muno karatathi tondu irareho nginya kuongerera mbeca cia thimu thimu itwike itingigurika irareho kuongerera airtime irareho ya kuongerera mbeca M-Pesa watu M-Pesa ri 16% ikoyo ni KRA na mundu wa KRA urahatiriria andu aitu ri ni wa kuria Nyahuru witagwo Muriithi atarenda guthurwo gavana na ndingi tutingitikira tondu riri guku KRA ri meritu mahinyiririe andu aitu ni mahingeirwo nyamu itagwo agency notice maranyarira tu andu gutiri mundu ngiororio ni KRA na mundu ucio etagwo Ndiritu Muriithi no rahuthirwo ni Ruto kunyarira Mugikuyu KRA na ati arari kuga ni agukana kiama kia Wirubaru gitagwo KRP ati kia thurwo gavana ni andu a Laikipia ndakinya ku Laikipia ni ngajana na Laikipia ni ngamera gutingihotekeka tondu no rahuthirwo kuhinyiriria nyumba itu KRA ujugi atiriri finance bill ya 2026 aikia kura mere abunge ao matikamikirie meda kumakararia mamakararia turorete githurano mamakararia 2024 magiciria no makuriganira matire mariganirwo mubunge wothe ukuhitukia finance bill ya 2026 iyo ni application ya kuga ni ndarenda wira ringi njoke njuge rucio ni ngaria ni ngaruta budget proposal ciakwa njuge no ya ruto mahitia ni maya korwo ni ndi na thirikari ri budget ya kwengehia no koguo maundu macio ni tukwo tukiarania horo wa murungano ni drama muno ni barere bangitwo ni Mukomeni na kuria guku Mount Kenya region mahuthire murungano kuhura andu aitu menderia andu aitu guoya ati nigetha tuinamirire Ruto ati tumugoce ati tumwire atuohere ni kumukararia ati tukamuthura thank you mheshimiwa na nguchanda kuna na jirege thank you nego twamukira guku gwaku turi ta Inoro FM na Inoro TV kwaraniria nawe ngatho cia mwanya no wa mucofio tondu ndirona haha andu makijira gweta tukiugo gia shukuru wa utumishi kura Girigiri ciana 10 na kindu irahinde gwenda kwa mwezi
gutuma ndumiriri yakwa ya macakaya kuri aciari aciana icio irakuire ni undu wa mutino wa mwaki kuria thukuru Gilgil ya utumishi